o niguo maundu mekuhuanaga monanio-ini ma urimi kiharo-ini kia Dedan Kimathi Kamukunji Nyeri. Arimi mekinyia kumatha githomo niguo urimi wao ugacire. Undu uria wiyumiririe githomo-ini giki ni ati arimi aingi maremetwo kugaciria urimi wao ni kwaga umenyo na motaro. Kiria makoragwo yani magite ni umenyo wa uhoro wa urimi wa ng'ombe. Mostly ni tuonete arimi magikorwo makikorwo mena thina muingi muno mwena-ini wa feeding na nginya miakire ya ng'ombe, kumenya gu select the best breeds na ni amwe no ri kumihere ya ng'ombe ya irio. Kwanza kindu gitagwo nutrition ni kindu kimwe twina kambuni cira focus na kio muno, na moso twina nginya management ya uhoro wa urithi. No thogora wa irio cia mahiu ni utumite urimi kuhotoma, kuria kaingi na kaingi murimi aremagwo kureithia mahiu maingi ta uria angienda. Ona inyu mutwariririe kuria twendagia iria nigetha ona ithu tuhote kureithia, tukahota kugura macumbi, tukahota kugura irio icio, tondu riu ni ona ndingigura ng'ombe nene ya iria, on ndingiruta iria tondu kiria ndiramihe no kiria ndirahota kuhe kuringana na muhuko uria hana. Taringi iria ndeta murimi ngathie ngagurira na mbeca nini, koguo undu ucio niguo ukoretwo ukihatiriria arimi muno. No ni ndarikia kumenya niguo ng'ombe produce ri ni health rations o ta mundu o torendaga energy giving foods, ni require proteins, ni require na mai makiria. Smart cow ni ukuhota kugura irio cia ng'ombe, ni ukuhota kugura mbegu, ni ukuhota kurecord farm records ciaku cia iria, ni ukuhota ku-interact nginya na vet. Ng'ombe yaku yaruta murukiri hari ka message ga gutumirwo vet. Arimi aya maumire kigomano-ini giki mena mwihoko ati ni mekuhota kuhuthira githomo giki gwikuria. Arimi iria merekinya gukumaroka kumatha githomo kiria kingimateithia kugaciria urimi wao, no aingi magathie na mbere na guteta makiuga ati iria riao ona marema wega niragurwo na bei njuru na makoria thirikari kuingirira kumateithiriria. Handu-ini ha Inooro TV ndi kiharo-ini kia Dedan Kimathi kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.